Nĩ wega mũno mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ. Thengio ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Nĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti na Njoroge wa Gĩthĩnji ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ andĩki a magathĩti. Rũciũ nĩ ũhoro gũthira, reke tũingĩre ndereti-inĩ na thĩinĩ wa studio ndĩna mũtaaramu wa gĩthomo. Nenda tũthome ũhoro wa kothi cia moko na tũrũgamĩrĩirwo nĩ thukuru wĩgwete thukuru wa NIBS. Ũmwe wa atarani na arutani thĩinĩ wa thukuru ĩno ya NIBS, Alan Njenga, twĩnake thĩinĩ wa studio nĩgetha tũvaitere mbeũ njĩthĩ, tũnyitĩrĩre anake na airĩtu aitũ mone kwega gwa gũthomera, makeyandĩka kana makandĩkwo wĩra na njĩra hũthũ. Kĩũria na maoni nĩcio ke namba itũ SMS nĩ 22488. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Kang'ethe na ndĩ mwega rũcinĩ. Alan Njenga, wĩ mwega rũcinĩ ndũkĩngeithia na guoko? Ndĩ mwega mũno bwana Kamau. Mũno nĩ kwega Njenga. Na ndĩna gĩkeno gũcera mũciĩ ũyũ wa Inooro. Karibu sana. Na nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ngeithie eroreri aitũ. Naguo. Kumagia kahinda karĩa njerega haha hihi kĩndũ Januari. Nĩnjũĩ matukũ macio no mahĩtũkĩte na nĩngwenda mweke ũyũ ngeithie o ũmwe witũ ũratwĩrorera kĩroko kĩega. Na ndĩmũhoe ndũkehere TV-inĩ ĩno yaku kwa ihinda rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ ma gĩthomo. Tondũ to maũndũ ma NIBS moike tũgũkorwo tũkĩaria, no wĩ mũciari onawe wĩ mwanake kana mũirĩtu ũrĩa kaũndũ ũngĩnyita kangĩgũteithia mũtũrĩre-inĩ. Good, karibu sana. NIBS kuhana atĩa kwanyu nĩ yurĩte? NIBS nĩ area yothe ya Ruiru mbura nĩ nene o ta ũrĩa andũ a meteorological maratangatha. Mbura nĩ ĩkoretwo ĩ nene mũno na barabara igakorwo ithũkĩte mũno. Ririkana nĩ tũrĩ thukuru ũngĩ wa Lizi Wanyoike Preparatory School na nĩ tũkuaga ciana itũra rĩu. Koguo barabara icio nĩ itũ affectaga mũno rĩrĩa ciaraha. Na no thaithe thirikari ta barabara ĩrĩa ĩtũng'etheire na hau thutha, na nĩ barabara ya andũ a mbunge maita maigana ũna nĩ thiĩte kuona ngari na kamĩtĩ ya roads. No njĩrĩgĩrĩire atĩ barabara icio no igũthondekwo tondũ to Ruiru gwiki, bũrũri mũgima andũ no marakaya, no maĩ kũu it has caused havoc. No tũrehoka atĩ maũndũ no makwagĩra tondũ mbura tiyo ĩna thĩna. Wangari wa Maathai oigire atĩ nature does not forgive. Koguo kũrĩa twathire tũgĩaka njĩra cia maĩ rĩu nĩ hĩndĩ we are paying for it. Tondũ maĩ nĩ marĩ njĩra ciamo. Nĩguo. Karibu sana Alan Njenga. Ndĩna eroreri aingĩ mũno maratwĩrorera mararĩkirie form 4 mwaka mũthiru na mũndũ nĩ ararigua gũthiĩ kũ, ekũrora nakũ, na egũthiĩ gũthomera kĩ. Nĩguo. Na nĩ wekaga nĩ gũkatwo nĩ ũkũmateithia, nĩ ũkũmatara. Mwanake ũyũ na mũirĩtu ũrarigwo gũthomera kũ na gũthomera kĩ, ũkũmwĩra atĩa? Thengio mũno bwana Kamau, nĩ tondũ hihi ona wa mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo agĩtwĩrorera mũthenya wa mbere ũmũthĩ na ndoĩ NIBS Technical College nĩ thukuru ya mũthemba ũrĩkũ kana nĩ ithuĩa. Juge NIBS Technical College ni college under TVET kana Technical and Vocational Education and Training, and it is a private institution. Thukuru wambĩrĩirio mwaka wa 2000 na koguo for now we are celebrating 26 years. Tukoretwo tũgĩthomithia gĩthomo gĩa craft certificate na gĩthomo kĩa diploma. Thukuru wa NIBS Technical College kĩrĩa gĩtũmĩte ũrũgame na nginya ũmũthĩ ũyũ tũgakorwo na rĩrĩa hihi economy ĩtakoretwo ĩgĩka wega, tũgĩkorwo na arutwo makĩria ya 5,000 every year, tũtarĩ na thĩna wa kũrani cukuru ũyũ nĩ rĩrĩ. Nĩ gũkorwo thukuru wa NIBS Technical College kĩoneki kĩrĩa wambĩrĩirio nakĩo nĩ the late Lizi Wanyoike, kĩoneki kĩu no gĩtũraga ona ũmũthĩ ũyũ, na kĩoneki kĩu kĩarĩ kĩa maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere warĩ wa skilling, na skilling nĩ gũtigĩrĩra andũ anini nĩ magĩa na ujuzi ũrĩa ũngĩmateithia gũthiĩ either kwĩyandĩka kana kwandĩkwo. Ũndũ wa kerĩ warĩ character formation, na andũ aingĩ hihi haha nĩ marigagwo atĩrĩrĩ gĩthomo bata wa character hihi nĩkĩ, na kana nĩkĩ kĩngĩtũma thukuru ta NIBS mekĩrĩre character ũguo. Character rĩ niwe tũmaga mũndũ ta rĩu ũguo tũrokire gũkũ rĩ, ngĩroka gũkũ no nginya ingiumire kũrĩa njikaraga tene nĩgetha traffic ndĩkanyite. Bwana Kamau consistently ũkoretwo ũgĩũka Inooro o kĩroko na ndirĩ ndokĩra ngahingũra TV ya Inooro ngakwaga. Icio nĩ ethics. Atĩ mĩrutĩre yaku ya wĩra, akorwo nĩ dressing, akorwo nĩ mĩkĩre yaku ya maũndũ na andũ arĩa angĩ mararuta wĩra gũkũ Royal Media, icio nĩcio ethics. Na ethics icio rĩ, thukuru ũngĩabandoni ethics rĩ, ona ũkowe mũtangathi mwega
atia bwana kama ule no hinya sustain career yaku Neguo. na kwoguo maundu memeri mau ne very key na very close to us uhoro wa muico ri ni gutigirira ati ni twa empower mbeu njithi na empowerment ni different from skilling na character empowerment ni riri tukageria kuhingura anake acio maroya kanya guka NIBS kumahingura meciria nigetha magie na wandanduku wa meciria makiona maundu ri magatiga kuona maundu in a very narrow way tondu bururi uyu kindu kiria kihingicite mbeu njithi ni riri ni angikorwo ndavire thukuru ngithomera umemerekia ri nie ndingiciria ati no nduike content creator unless nduike ta Kamau nigetha na TV ya Inoro ri ni mwe na mutangathi wa kiroko no akorirwo ari umwe riu ri ukona ni ugweterera ihinda iraya muno ugituika ati giti kiu giikarirwo ni ng'ania giti kiu Njenga ikarire giti kiu Kamau ikarire nikio wetereire tukageria kuonia andu anini atiriri no wone maundu githomo giki twa guthomithia ni guguteithia kuona maundu na njira njandandu na kwoguo uguo niguo ithwe NIBS Technical College turugamirire no ndu ucio ni ututeithĩtie muno gu set apart NIBS Technical College from any other college tondu ni hinya muno wone thukuru utite uhoro wa values utite uhoro wa character na njira nene muno good kioneki kiega niguo maundu ma ethics scaling character empowerment correct ni atia mwikaga gutigirira ati mwana ni anyita na ni aigua na maundu mau ni maingira thiini wa mwana no anga kuiboko acha gutiri kiboko na muthenya wa ira handu ndirari ni ngiariria andu ni ndiramerire atiriri notion iyo ya gwiciria ati inflicting pain niwe ngicenjia behavior ri undu ucio ni twagirirwo kuruta meciria-ini maitu ithui aria twathomire mahinda maria nie ndathomaga ri tuoe ati mundu kugarura mitugo ni kuhurwo na twagaga gwika maundu maria twagaga gwika ndarikagia homework ti tondu ni njui homework iyo ndireka ni nie rateithia nie ndi Njenga no ndarikagia nigetha mwarimu ndakae kuhura ninyonete andu aingi ona magithie cukuru ri muiritu ekwenda kwihumba arenda kwihumba ogwa arehumba tondu hihi Njenga ni egukorwo gate-ini na ni ekumucokithia tondu dressing ni wrong no ungi make murutwo wa understand atiriri what is the value of dressing properly niki gigutuma nie ndi murutwo njikire nguo na njira iria yagirire niki gigutuma nie ndi murutwo njuke college tondu maundu maria makoretwo mari maritu muno thiini wa thukuru cia post secondary education na icio ni colleges na university ni arutwo gutira cukuru secondary school no mari challenges ciao no challenge iria nene tukoretwo tukirwa nayo ni arutwo gutira thukuru tondu kundu guku ri murutwo ni araigwa ri na freedom murutwo ni apromisirwo ni mwalimu high school atiriri there is life after high school there is life after uniform kwoguo murutwo ayo arutwo aya marikia form 4 rimwe ni mahanaga tucau gacau kategwa ungikahingurira kanjiriria gutuha koya mutongo ena iguru gatuha tuhite ni gukena na ni mugutengerania nako muno ngikorwo kwa jote na hinya wa gutengera nigekura uguo niguo arutwo aya inge maikwite riria maroi macukuru mokaga na energy nene muno na kwoguo ri eno ni challenge twagirirwo ni tuonagia arutwo atiriri bata munene wa kwaga tutiagirirwo ni ati no nginya turi kuhe punishment no nginya twigwitia muciari no no wagirirwo ni kumenya atiriri mathomo maya ni maku wewe ni marateithia ukona niguo akona bata wa gwika atia wa gwika undu ucio nigetha ona wika ri agakorwo ni gwituma retuma twaragiria arutwo muno na tukamathaitha meke atiriri kindu gitagwo kujituma we ugerie gwikira effort yaku ya gwituma good hayo ni point ya fatana ya goro muno by then na weka wega niko twira twina muciari challenge iria mukoragwo nayo na niyo iyo imwe ya arutwo ugotira riu ri uyu utegutira ri uyu urenda guthoma ri eguka guthoma kikuria NIBS thengio muno bwana Kamau njuge atiriri na muroya na ri thengio muno ngurutia ndeto yo riri kigeranio kia form 4 ri results ici nicio imire nango cia kuma results icio cio imari dionete kanya gaguka media ine no njuge atiriri results icio cio imire ri aciari aingi ne ma celebrate performance ya ciana ciao aria mwathani ateithirie makihota kuhituka guthie university acio they are well cut out na ne makuingira university no ni turi na namba nene muno itekugia na direct entry ya university na kwoguo andu acio ri ona mwari amadero na magioka gwika inquiries ri ni
aria magereirwo ni guthie university no makaigwa ni ndikwenda kugera route yo ya university ni ngwenda kugera route ya gutuika more skilled no ni ngwenda gukwira atiriri bwana Kamau na njira nguhi D- na icio uronire cie almost 400,000 ri grade ici ni twagireirwo ni kuwiyuria atiriri ciumaga ku grade ici tiumaga murutwo uri boarding arutwo aingi aria mari boarding schools ni mahotaga no ngeigwa thukuru nyingi cia boarding mini yao ringi ikoragwo ya above 6 5 and 6 wathie day schools iria twetaga district day schools uraigwa mini ya 3 mini ya 2 ati kuria mageretie muno mini ni 4 nie ni ngwenda kumuthaitha aciari ni thiete micemanio meingi muno ya aciari cukuru na ngaigua riria mwalimu aramuthaitha muongerere ciringi iria muraruta cukuru nigetha mwalimu ahote gucokia arutani acio juma ahote gucokia arutani acio hwaini ahote kurehe arutani acio kiroko tene mathomithie ciana cianyu ateti makamwira tigai kuriha mbeca icio githomo ni tuhu mutiagireirwo ni kuriha mwalimu bwana Kamau ri mwalimu na ciana day school ugakora kirathi gia form 4 kina arutwo 300 ri mena arutani eria mathabu ri no wega twiyurie mathabu manaru atiriri mwalimu ucio angeheana mathabu mana homework ri na ena irathi igiri ni tuge irathi ciake igiri ciena 150 ri tondu ndakiuga ciana ni 300 ri mathabu mana times 150 ni mathabu 600 honestly speaking and for all practical purposes mwalimu uyu ndangimaka mathabu 600 tu mwana uyu ri ekwaga gwika mathabu maya no riria mwana uria wi national school mwana uria wi extra county school arutani aria mekuo ni aingi na aciari ona marihite mbeca icio marihagio 53,000 in a year bodi ni cokaga gaikara thi na makongerera bia almost equal to that amount na aciari magetikira kuriha nikio thukuru imwe na post mean ya 2 as a mean thukuru ika post thukuru ta Murang'a High ikanyita 10.4 wiurie gap ino ya 8 ri ya umanako na ciana ici ono ngeiga 2 haha uthinje kiongo mutwe uthinje mutworore tombo gutiri tombo munoru gukira uri ungi gutiri tombo wina ngurani tombo uyu ni umwe ciana ici ciaciarirwo mataneti imwe no environment na ithu aciari tugoka tukahenio ni politicians na umatwarite ciana ciao either private schools kana magatwara ciana ciao igathomere mathukuru maria maramenya nimo top maria ma producaga cream de la cream ya bururi uyu no magathie kwira aciari ndukae kuruta mbeca icio mwalimu nake agakiuga atiri nonga mukagwa gwakwa endereni hivo riu nikio twena riri twena thina uyu no ria guko kuhana ri nie njugaga nyumite gwitu gatundu gacika itura ritagwo gacika ndathi itura riu to twena gacika secondary school ri nituge kwa muhiano nikuo ciana cianyita D- 70 ri D- icio ikorimeini gacika nikio urona matura maitu anake no macokire nduthine anake no maturire moruraga kambi anake makaga kirigiriro nie ni ngwenda wega nikaba unjire ma umuthi uyu wi muteti uke wire aciari atiriri nie ni nguheana mbeca ici no uguo mwalimu amwira ri nigetha mwalimu uyu acoke tene ri nigetha ahote guthie na mbere na guteithiriria ciana ici cianyu ri itikirai muongerere mbeca icio ngirikia to ni ukunjuritio horo wa kothi ri njugi atiriri arutwo aya riria marikia ri na it is a pity tondu mundu muciari ndatwaraga mwana day school ni uhoti muciari uyu ni uria uraka makaria muciari uyu ni murimi muciari uyu ni akwireirwo hiringi ni muciari ni mwana uyu ni akwireirwo ni aciari nikio marathie day schools ni kwaga uhoti wa guthie boarding school riu ningi ni mathie marikia cukuru matihota guthie na mbere na githomo tondu mwana uyu chance iri ari nayo ya guthie na mbere na githomo ri ni anyite B nigetha uyu ni thirikari athie university arihirwo githomo ni thirikari riu ri ukona poverty igatura yumite family no thutha na ni wega uhoro uyu tukinyie muthia na tutige guthaka siasa na githomo ndingirikia njugi atiriri ithwe NIBS Technical College twina intake ya April towards the end of the month niguo arutwo magukorwo makiingira mweri wa March na ninyonete aciari magiuka na ona riu ni ngumathaitha metikire ona anake acio mari na D-
airetu acio mari na grade icio ciethe gutire nie njugaga atiriri bwana Kamau gutire murutwo atari na kanya ga gutuika skilled na kuga horo wa skilling ni kuga atiriri tariu studio no ni njake na matawa maingi muno aria marutire wira uyu wothe gutire mundu wamoririe githungu ngiaria kiigana atia wathie tairing ri gutire mundu uragia mundu atiriri nengera CV yaku nyone githungu wanyitite kiria ndirenda kurora ni riri wina skill ya kuhota kumenya gwikira spacers ici tiles wina skill ya kuhota ku prepare service ya painting ruthingo ngithie kuhaka rangi ri ni ngumenya gwika skimming wega gwika sanding properly prepare the wall to receive the paint akone electrical fittings the same akone kinyuthiri riria nie na haria thiaga kwenjwo ri thia kwenjwo tondu ni ndendire uria unyenjaga no ti tondu ni acuritie CV yake hau ngiona githungu na mathabu anyitite ki no it's all about skilling na ithuĩ na nikio njugire Nibs Technical College ri focus itu nene regardless angĩkorwo mũrutwo ni aranyita language of instruction gutire skill murutwo atangĩgĩa either ni skill ya computer either ni skill ya automotive engineering na yo nĩyo motor vehicle mechanics either ni skill ya electrical and electronics engineering either ni skill ya cosmetology nĩyo hair dressing and beauty either ni skill ya journalism manipulate cameras na indo iria ingĩ marahuthira either ni skill ya hospitality that is food production and service na maya nimo maundu maria tukoretwo ithuĩ tugika as Nibs Technical College ni tondu hi wa muciari ungienda gutwariria na thimu ona ndirio guku ri namba itu ya thimu ni 011 030 100 jokere 011 030 100 okay mundu hihi ungienda gutucerera ri Nibs Technical College twina campus ithatu campus imwe haria Ruiru Kibo wahituka Spamo on your left hau niho Nibs Technical College main campus iri guku Nairobi tuli nyumba itagwo Agro House goroba ya gatatu Agro House imwe avenue haria Kianda urorete railways hau hakuhi na supermarket ya Naivas hau niho tuli na kuria Ogatarugai twinjira itagwo Masai Road stage itagwo Masai Road ni about 200 meters kuma bara haria campus itu twakite neguo thengio muno kogo muciari ndugatinde ukirora grade iraririko rehe mwana kuria Nibs no riri jenga ni watariri maundu maingi muno waheana nginya example na studio no itu indo ici mwena cio cia guthomithia mwana mwana ucio urenda guthomera tu akonita maundu ma thitima akonita wira to turaruta wo memerekia Nibs ina indo icio thengio muno bona Kamau na ni ngwenda kuga na gitio kinene aria makoretwo makirorera advertisements citu guku Inoro ni tukoretwo tukionania part of our facilities no kiria kingiteithia muciari to uguo tutwikaga tondu bica ici no ikigeneratwo ni AI no wi muciari ukite kuria kothi iria urenda mwana waku ekeri ni wega ugie na kanya ga gucerera thukuru wa Nibs Technical College no ukoria a chance to be taken round na nigetha wone tondu wa maitho twarorio thengio jenga tondu rimwe no jarie muno no ngicokia kiuria kiu no ngwire atiriri Nibs Technical College focus itu nene ngiuga ati kioneki kia Lizi Wanyo ikia kiambiriria Nibs kiari skilling iri skilling ndengikwo na kwaria skilling no ikirwo riria wahe murutwo kanya ga kumanipulate okay githomo kiu undu cio ramwira engine yo iho wako ni kamera yo iho wako ni computer yo iho wako ni cosmetology facilities icio irathomithia murutwo ciho good tereke nguri kiuria ndegwa giguka mecirini makwa kia riri kia nie ndeta mwana ri kana ndina mwana ri tungimenya atia kothi iria njega guka guthoma tondu rimwe mundu ni atukanagirwo karemwo gucagura ringi kuringana na grade iria urageire kuringana na uria uraigua na guku nja ta uria ngino igwa andu maratoro maira Dubai Qatar Canada ungitara mundu athome ki thengio muno bona Kamau ni njugaga ati uhoro wa guthura kothi is scientific is a scientific process no andu aingi ni ma trivializaga issue ya guthura kothi no kona hihi uria twakararania hwaini ni ngwenda mwana agathome kothi iyo na andu aingi manakinyirira handu ukona mwana aroka kwimenya riria hihi hinda rithire muno no ni ngwenda kuga atiriri Nibs Technical College ithuĩ tutiĩtĩkĩtie ati no uke reception yo twire no nio kothi iria urenda gwika twage ku interrogate
niki gigutuma wicirie kwenda gwika kovio why tondu riri murutwo apart from academic performance ya thukuru kana academic ability ya murutwo ri ni twagereirwo guthie beyond academic ability na kuma academic ability ni turoraga personality ya mundu tondu personality tariu njugaga uhoro wa media ri gitumi kiria kenene gitumaga nie ndokira TV iria nyendaga kwirorera ni ndirorere kama ukiroko ri there is a reason there is a reason na reason ti kuga ni skilling peke yake no hena personality trait ya Kamau itumaga mundu aigue o guthikiriria gogoyo riria guthikiriria na ngaigua na ni ndirenda guikaikara hau ngithikagiriria because there is more than skilling hena personality ya mumemerekio cio na nikie iratuma guciririo ni undu ucio undu wa muthia ni riri interest no nginya tuthime interest ya murutwo tondu arutwo aingi kana mbeu njithiri maroraga tari uguo karora for example in our family ri nie ndi mwarimu na ningikoragwo muno ngirumirira maundu ma business development mundu ri uria we family ine itu ri akoiganie no nyende gugatuika ta anko na hii ciana ciakwa ikoiga no ciende gutukia ithe no riri heri mwetugaga atiriri acquired characters are not inherited acquired character riu no ngigikorwo ngigithie gym ukiruta icoka nene ri ndugukiwa kihige aku ni gikugia icoka ati tondu we wi nacio these are acquired characters acquired characters are not inherited na we tiwe thoguo you are unique in your own way na ni twendaga ku make arutwo ma understand atiriri you are unique in your own way na kwoguo no nginya tuku analyze na niyo yetagwo psychometric analysis test tuku analyze wega tumenye atiriri weje ngari we kanyoni muthemba u na kuringana na uria twakuona ri in terms of your academic ability in terms of your personality in terms of your interest ugefiti haha weri muno realistic careers iria irari kwaya maundu ma mokori you can fit very well tuona uniguo uhaya good muciari we kundu kuraihu muciari we kuria ringi Moro muciari we kuria Bahati muciari we kuria kundu gugitona Nyukie muciari we Mabatha urenda kurehe mwana ni Ipsije ngari no ukumwira ati horo wigie mwana kuria guikara muciari mwana akona concern mwana wakwa miaka kibao na bathe ngiuga mwana ri ni tondu niguo ona tha istorio ciana cia ciari tugitiguo anake ane anini ni marataru thegio muno tatucorere bica ya nibs na ciana uhoro wa meikarire ri ni njui wa mbere aciari ni mekuyuria atire Doka Nibs Technical College twina handu tungikoma Nibs Technical College is a day and a boarding TVET institution twina capacity ya ku accommodate makiria ya arutwo 1,000 na acio nio tukoragwo nao within a year Korea Ruiru twina accommodation facility na ni njega fee is about 9,000 per month icio ni ciringi 300 per day bed breakfast lunch and supper na murutwo ari na internet murutwo ari na mai mahiu na murutwo uyu ari na security guaranteed security ate muciari kiraguthumbura no besha cia kurihira murutwo no ngienda kumenya within one stop thimu imwe ni ukumenya all round ya mwana waku no njugi atiriri beyond gukorwo na arutwo tu containete thukuru ri tondu ndigukuhenia ati arutwo ani tukimoraga ruri ati ona mekimbo ni ukumenya no wa Nibs kana meguku Nairobi ni ukumenya ni Nibs kana kambe ya kuria Rungai ni ukumenya ni murutwo ani matikire uniform generally uguo niguo ndiramini matire uniform na kwoguo arutwo aya no magane na meke maundu maingi Nibs Technical College uri structured ni atiriri nituri na a lot of psychosocial support na psychosocial support nigetha ikorwo effectively na tutige tu okumihũthĩra as a marketing tool toria ndana igwe kiario horo wayo kuingiri twina counselors atatu counselors ya yari they are fully qualified and registered na body yao ya counseling counselors ya yore amekaga ri immediately arutwo ya maingira ri nitukoragwo na kindu twitaga early intervention programs early intervention programs ni riri arutwo ya maingira ri arutwo arege moimete Nyandarua moimete Mombasa makoima kuria Laikipia makoima Naikuru Naivasha andu aya ni andu eru na Nairobi na Nairobi eno ri igite na maundu maingi muiretu uyu ni arirwo muiretu marokire maramenya na ri ena birthday wathie ri arakora cookies
akona tutu ni tucabaci twega muno turuge akonda twiri akiundaga gatatu ethi ndari kindu ndaremenya ni anjiriirie kwambiriria kuambiriria kuripuka na kwaria maundu ataramenya angi akona indo ta Chavis matiri mona Chavis mundu uyu uri agakuguka gukwa mione ria mbere nie kuhenio na ingire hau tukoiga atiriri as Nibs Technical College arutwo atu macokaniririe hamwe indo ici tondu matiri macionana ni tunyitite mihadarati yo hapa na pale ri we go for early intervention programs. Na at some point, tukamena atiriri. This is a cookie. Cookie no tisha basi. Eno ne kapani keki karuge wega na karugetwo na rugio. No kaihurite dawa cia kurebia. Gaka muthenya uri uri thie bash. Ugakore umenye gaka waria. Rucio ukararo ugakaroka kuga kwani kuriendaji ru ni ruo rwimbo rurio gakorwo kina na koguo ri maundu mane nyonete magituteithia muno tondu warora itora riu ritu ria Kimbori just next there hena gicagi giokire hau gicagi kiu tuturite tugeretie kugiriria tondu nikio kiendagia dawa ciothe cia kurebia na njohiria njuru. This is not unique to Nibs. Ungirora bwana Kamau handu hothe hena thukuru nene wa Vitsot hatire hado hatari na gicagi kuria nie njitaga icio kaburi ini kaburi cia guthika iroto cia ciana citu na korwa ciari no metekere tunyitirire tugiririe icagi ta ici irako ikirutira ciana citu maundu moru no ithuĩ as Nibs ri tutingetura tu complainaga ati tukona tondu gutiri undu urekwo gutiri undu tugwika as an institution tuete jukumu ya ku make sure we have early intervention programs cia go save anake ana iretu matikae kuingirira mitugo-ini. Ni wega thengio muno kiu no wacokio gaturirikanie namba ya thimu njenga. Thengio bwana Kamau namba itu ya thimu ni 011 030 100 na ni ngugite intakes citu ni irathie na mbere arutwo no maroka hamwe na aciari na ni thaibaga muno aciari magetekira kwa company arutwo aya tondu process ino if we get it right ya guthura karia munyitanire na mwanake na muiretu wa kana muiretu waku rugendo ru ni ruhuthaga na wewe muciari ri nduri thina munene ugukorwo naguo. CB ya mbere maroka 2029 niguo Nibs Technical College ni muhariirie. Thengio muno bwana Kamau ni tuhotete ku map out subject combinations iria ire senior school grade 10 11 and 12 na kwoguo it is very clear advantage ya Nibs Technical College ni gukorwo tuli na Lizi Wanyoike Preparatory School na githomo kiu gia CBC ri ni tukoretwo tuonete uri agithiete na kwoguo tukahota kwambiriria guthagathaga arutani aitu ni tondu at college level iretwo CBET competence based education and training. Focus is on skilling. Focus is on skilling and we are ready for them na makiria ri ngurani ya githomo kiria turathomithagia mbere ri githomo kiria turathomithagia mbere na ndanoiga uguo haha ringi ri gitagwo knowledge based education. Knowledge based education ni gukram na kuririkana nigetha wandike kigeranio-ini no githomo gia competence based education ri is competences and values tondu na ni ndaugire hindi iyo engi haha atiriri nigetha muciari uria wi mucie ataukirwo ni kindiragwo horo wa values ri tugithomithia ri murutani akiandika lesson plan yake ri he kindu twitaga riri lesson plan ni koragwo na kindu twitaga SLO ri ni specific learning outcomes specific learning outcomes kindu kia mbere ikoragwo na kio ri ya one outcome no nginya yona ni horo wa knowledge murutwa gathoma kanyita yona ni horo wa skill icio ngwaragio horo wa cio skilling na yona ni horo wa values na values and attitudes neo ya muico ri learning outcome yo ya muico ri ni warutani aingi maiginoaga neo ni werarehe difference iyo ni werarehe difference githomo-ini gia TVET ati murutwo no nginyagia understand wega ati guthoma to guthoma tu unyite no hote gwika githomo kiu ni giagirirwo gukugarura na nikio ungirora tari githomo gia CBC ri icio mareta competencies ri the 7 competencies ri one of those competencies is citizenship kuoni bururi waku na kuoni maundu maria marekika thiini wa bururi na guo ri woka urorete even to TVET education ikiheana muhiano ngerikia no njugiri atiri ria murutwo athie driving ri
athomithagio horo wa road science akeragwo barabara eno wona ikanyakanyitwo guo there is a continuous line ndwagirirwo ni kuhituka warikia guthomithio theory iyo ni knowledge ugathi ugathomithio skill ukerwo kirasi gikinyagwo guo ngio gicenjia ikagwo guo no above that there is attitude part attitude nini ndejenga ngia rukove ngamenya atiriri zebra crossing andu magikira ri ndugame that is all about attitude ati ndiagirirwo gukuira bara na andu no honi marahurana guku thutha ndiagirirwo gukora mai mebara na nidirona ni mai na ni andu maragerera haria nginye those are attitudes na kithomo gia CBC giukite ku develop that attitude part neguo Jega goda ugio horo niguo agikoe kurita kuriti ugenda utigawira mwiroreri yes hena ndagika imwe tu na ndigakire thegio muno ugiturikania ginya kuria muri nie ni uyi wega bwana Kamau Clarion ko yakwa ikoragwo kuri arume na kuria ndirathomire kanitha irari muru PCA iyo no irari message yakwa ate ithuĩ tũrĩ arume we become deliberate fathers and deliberate utuko tũrĩ intentional men ate anake arĩa marĩ bũrũri ũyũ nĩ megũthoma na ithuĩ na nĩ mekwĩrirĩria gũgatuĩka arume ta ithuĩ na ithuĩ cukuru iria ciothe irathomithia ekei tu empower mwana wa kahĩĩ na nigetha mwana wa kahĩĩ ahote kũrũgama na ahote kũrũgama na mũgambo nĩngugĩte NIBS Technical College twĩna intake irathiĩ na mbere intake ya March na irathi ici ikambĩrĩria kumagia mweri ĩmwe wa April koguo arutwo nĩ makoretwo makĩyandĩkithia na no ngwenda ku encourage we otigarĩte oya kanya gaka tondu bari ya ngeka makorirwo matari meka ekei tutiga gweterera ine ronga namba itu ya thimu ni 011 030 100 jokere 011 030 100 bwana kama ugirikia ndona mamia nyandikire message haha na nie kunje ndoragira nyina wa mwaura wa irari ari kuri agacika itura ria agacika gatundu south receive my greetings asante thengio muno ona ikaria cia giothe agacika ni mwageithio rucine tumana Alani Jega kuma NIBS Technical College reke tukinyi hau nigetha Njoroge oke na mutarani thutha ucio ni nguka tugitiri hainoro rucine tukorona Esther Karanja tukeri uhoro wa thuguri ya Forest tugathia rai humweroreri titaguko kumagwo asante sana thank you muno bwana kama